Handu ha kwinogorera, mugunda muhande nyeki na ugathondekwo wega, handu ha gwikenera, wabici mungirutira wira hamwe, ona ugiteri ni mugacirithie. Nyumba ici irorete kurika mwaka wa 2026 na ni cia gikiro kiega na cia kuguciriria ukombori na gikiro kinene. Uguo kuguciriria aikari na aigithia. Wi diaspora kana guku bururi-ini, araniria na wabici ya First Avenue umuthi iguteithie gukinyukia ikinya riu ringi. Kinyukia o makinya manini tu kuma guku turi tuone project ya mwisho iria uhetwo mweke wa gucagura muigana uria urenda kuringana na nene kana nini wa family yaku makiria gikorwo uracaria luxury na convenience. Tiga aigithia gukenio nicio tondu ciina marihi ma kahora macokio ma mbeca cia ukombori gukorwo cia iguru ona guarantee ya gukura kwa miaka miingi guka. Reke tuigue niki kingi kiramaguciriria project-ini ino. Wionere muikarire wa iguru na wa kiriu mwena wa Westlands gukuhe uikaro mwega kundu gutwikite residential na commercial hubs. Apartment ino iranyita ugeni mundu wothe kuona ni cia kuma 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom hamwe na 4 bedroom ciena DSQ. O residence irikitio wega na ciina balconies handu harakuhe views njega. Location ya nyumba ici i handu hega kuona no ndagika nini tu kuma ABC Place, Sarit Center, Westgate Mall, Westlands Business District, ona motungata ma thibitari nene ta Aga Khan University Hospital na mathukuru manene. Aikari makenagira heated swimming pool o hamwe na ya ciana, gym ya kiriu, rumu ya kuhoreria meciria na mwiri ya yoga o hamwe na luxury spa na sauna. Rooftop kwina lounge, home theater, handu mungihuthira kurutira wira hamwe ona boardroom. Kwina parking ya kuigana, lift igiri cia thibidi ya iguru, mai mairima o hamwe na backup ya generator. Niguo kurumia connectivity, kwina fiber internet naguo ugiteri wa mathaa 24 ukagacirithio na CCTV. Kuri we urenda gukuria weigithia, development ino ni kiraniro kiega amu ni kundu kwina demand ya iguru gwakinya ni thoko ya ukombori wa nyumba. Macio ni mo ngukubangiire kiumia giki. Angikorwo hena ya gukenia na no wende kumenya maingi, araniria na wabici itu ya First Avenue niguo tugutware ugacione na maitho. Na ningi twina projects ingi tukureheire kundu gutiganite na ciothe ni irorete muhuko waku. We urenda kuriha orio kana o kahora, na tondu wira witu ni gukurehera thoko ino o maitho-ini maku ri ni twaranirie niguo tukunyitithanie na mucii wa kiroto giaku. Reke riu tuhumuke o hanini tu no ndugathie hanene. Wona twacokereria gwenda woe karamu na karatathi ngumenyithie bata wa gukorwo na muthingi mwega gwakinya ni mwako o hamwe na indo itiganite ungiiga gwaku nyumba. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore.
munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riua rikiuma ngoine na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Shege Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Nituiguaga tukenete muno niwe gutwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno na makĩria tugakena kuona ũkĩhingia iroto ciaku rungu rwa ũtaro witũ. Nĩ twacokereria. Rĩrĩa ũranjia ũndũ o wothe na nĩ ũrenda ũtuĩke wa gũtũũra no gũcokerie guoko, nĩ ũmenyagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũthingi na makĩria rĩrĩa ũrarũgamia mwako. Wĩcirie ũhoro waguo ta magũrũ ma gĩtĩ, ona kĩngĩkorwo gĩgĩthaka atĩa na igũrũ, waikarĩra no mũhaka ũkurumane, na nĩkĩo foundation njega ĩrũgamagia mũciĩ mũrũmu kwa mĩaka na mĩaka. No haha nĩho ũndũ wa bata ũrĩ. Ti mĩgũnda yothe ĩhanaine, mĩthemba ya tĩri, ũrĩa ũkwenja na ũrĩa ũkũharĩria ground, wothe nĩ ũtuaga itua ũrĩa hinya wa mũthingi ũyũ ũkũhana. Na nĩkĩo ũmũthĩ ngwenda gũgũtwara ikinya gwa ikinya harĩa wanjagia ona ũrĩa ũcaragia kĩhonia. Na angĩkorwo nĩ ũreribariba kũgũra buroti kana gwaka, segment ĩno nĩ yaku.
ciothe tũraka kwaria matũhũraga mbica indo ta rangi, design, tairũ, ona ũrĩa nyũmba ĩkahana thĩiniĩ ona nja. No kwaria ma hinya na ũthaka wa nyũmba o yothe wanjagia harĩa thĩ handũ hatonekaga na maitho wona mwako warũgama. Na nĩguo ũmenye bata wa mũthingi ũyũ, ta hũra mbica nyũmba yaku ĩkĩgĩa mĩatũka thutha-inĩ ona kana yothe kũgwa thĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ hathara nene mũno. Ũndũ wa mbere na wa bata ũkoragwo kũmenya mũthemba wa tĩri. Kwa mĩhiano, kũndũ kwĩ mahiga nĩ kũrabĩva mũno mũndũ ũrenda gwaka. Tondũ ũmũ ũyũ nĩ hinya ũthingithie mwako na nĩ kũnyuaga maĩ wega. Nĩ kuga atĩ ũngĩaka kũndũ ta gũkũ nĩ ũkwĩhũga mũciĩ waku gũkagĩa mĩatũka thutha-inĩ. No hohonokie mbeca rĩrĩa ũrenjera mũthingi. Wa kerĩ nĩ gwaka kũndũ kwĩ mũthanga mũingĩ. Na nĩguo ũhote gwaka mũciĩ ũgũtũũra no mũhaka, na njokere rĩngĩ ũnyite wega, no mũhaka wenjere mũthingi waku ũrike makĩria. No hũthĩre tĩri o hamwe na materials nditũ. Tondũ mabundi maga gwĩka ũũ, thingo na floor no ciage kũiganana ona kana kũrũgama wega. Rĩu reke tũrore kũndũ gwĩ tĩri wa rĩũmba. Na tĩri ũyũ nĩ tricky mũno tondũ hihi kaũndũ ũtaroĩ nĩ atĩ wona kwaura nĩ kwarama waramaga na kwara ũgakundera. No nĩ kuga ũbataire nĩ gwĩka atĩa hihi? Nĩ kuga kũbataire kwenjwo gũkĩra harĩa rĩũmba rĩanjĩirie na gũcoke gwĩkĩrwo drainage nĩguo kũgitĩra maĩ kũmbĩrĩra na thĩ. Tondũ waga gwĩka ũũ nĩ gũgakorwo na ũgwati mũnene thutha-inĩ. Tĩri ũngĩ ũkoragwo arĩ ũgwati ũgĩaka mũthingi nĩ black cotton. Onaguo wĩimbaga wĩna maĩ na ũkahũtha woma. Kĩhonia gĩkoragwo kwenja makĩria na replace na material cia gwĩtiria kana specialist foundations ta raft kana pier systems. Noguo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwamba gũthondekera mũthingi waku slab kana kwenjera cuma na concrete cia kũnyitĩrĩra mwako waku. Ũndũ ũyũ kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkũhe kĩhonia gĩa gũtũũria wĩigithia waku. Ũndũ ũngĩ wa mwanya ũbataire kũmenya, ona tĩri wa kawaida ũrĩa ũĩkaine gũkorwo nĩguo mwega, onaguo no ũbataraga compaction na meharĩria mega. Na nĩ wega mabundi makenjera o nginyagia biti 3 kana 4 na rĩmwe makĩria ma ũguo kũringana na hinya wa tĩri. Nguga atĩ o ũguo mũthingi waku wĩ mũrikĩru noguo mũciĩ waku ũkũrũgama kwa mĩaka mĩingĩ. Na rĩu twarĩkia kũrora mĩthemba ya tĩri, reke tũrore ya foundation. Tondũ nĩ kũrĩ ũtiganu kũringana na mũigana wa nyũmba na mũhanĩre wa tĩri. Mũthingi wa mbere wĩtagwo strip foundation. Ũhũthagĩrwo rĩrĩa kũrakwo nyũmba nini na ya gatagatĩ-inĩ na yambatagata concrete ya kũnyitĩrĩra thingo. Mũthingi ũngĩ wĩtagwo raft foundation. Haha nĩ harĩa slab ĩkĩragwo A-level nĩguo kũnyitĩrĩra nyũmba wega. Mũthemba ũyũ ũhũthagĩrwo kũrĩa kwĩna tĩri mũhũthũ. Ũcio ũngĩ naguo nĩ pier foundation, harĩa cuma na concrete cienjagĩrwo na thĩ na kaingĩ ũhũthĩkaga kũrĩa mũgũnda ũslantĩte. Thutha wa kũmenya na gwĩka maya mothe ũgĩaka, nĩ wega ũririkane atĩ drainage no mũhaka na nĩ ya bata. Tondũ ona nyũmba ya hinya atĩa no ĩgwe angĩkorwo maĩ nĩ megũcokanĩrĩra mũthingi-inĩ. Na makĩria no wega gũtaũkwo atĩ to nyũmba ĩbataraga foundation njega, no nĩ nginya rũthingo. Wanona cirũndĩtwo thĩ ũkarigwo gĩtũmi nĩ kĩĩ. Kaingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthia thiri icio ndakwĩyĩra ũmũthĩ. Rĩu mũico ngwenda gũkwĩra atĩ kwĩbangaga tene nĩ kũhonokagia mahinda, mbeca ona mĩtangĩko thutha-inĩ. Koguo ũtanamba gwaka, aria na professionals magũthimĩre tĩri na ũharĩrie ground yaku wega. Thutha wa kũmenya tũmaũndũ tũu tũigana ũna, no ũkarigwo no ingĩaranĩria nake mũbango-inĩ wa gwaka. Ngwenda gũkwĩra atĩ ithuĩ ta First Avenue tũrutithanagia wĩra na ataaramu othe. Gwakinya nĩ project ta ĩno, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kwanjia mwako o wothe ũtarĩ na professionals aya. Na ndũkamake, no tũkũnyitithanie nao tondũ nĩ ithuĩ kĩhonia kĩa mĩtangĩko yaku yothe. Ũguo nĩ twaranĩrie tũmenye tũranjia ha. Reke rĩu tũrore ũrĩa tũgũthakaria mũciĩ waku na pieces cia furniture. Makĩria kũringana na mũigana wa mũciĩ waku. Tondũ ũma nĩ atĩ indo iria ũngĩiga karumu kanini ticio ũngĩiga rumu nene.
maundu maya tũgũkũiyĩra nĩ megũtũma rumu o yothe ĩtuĩke comfortable ya kũrutithia wĩra ona ĩragucĩrĩria maitho. Nĩ tũthikĩrĩrie. Ũmũthĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tũkũrora mũigana wa indo bataire kũiga rumu itiganĩte nĩguo gũtũma gũtikoneke gwĩ gũkunderu. Kwa mũhiano reke twanjie na metha-inĩ nini. Kwaria mahĩtia aingĩ twĩkaga rumu ta ĩno nĩ kwenda kũiga indo ciothe hamwe ona kũihũria o space, tondũ thiri ĩrĩa ĩtũmaga rumu ĩno ĩhane ona nene ya ũrĩa ĩroneka nĩ kũiga sofa ĩmwe tu. Mama wĩigĩte cigana? Ũkwaga gũkorwo thiaga na mwena ũgĩcaria gwa gũthiĩra. Angĩkorwo nĩ ũkunderetie nyũmba, cagũra o gĩtĩ gĩkũiganĩra wega, na wona warehe kanini kũhane kaũndũ keho gataiganaine, warehe kĩnene ningĩ kũhane ta gũkũithĩtio. Wona waiga sofa ĩmwe ndũgatigĩre hau, no ũrehe ascent chair kana gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ottoman, ĩrĩa no ũmĩhũthĩre ta thito ya kũharũkia tũindo ona ha gũikarĩra. Wona weka ũguo, rĩu rehe small table kanini kana o side table, na rĩu weka ũũ metha-inĩ yaku ĩgakorwo na balance. Tipu ĩngĩ ya furniture ũngĩrehe nĩ indo cingĩhũthĩka gwĩka maũndũ maigana ũna hamwe. Kwa mũhiano nĩ ottoman ĩyo ndakorwo ndakũgwetera, ĩrĩa ĩrutaga wĩra ta storage na no ĩkarĩrwo. Na nĩguo hote kũnenehia rumu ta ĩno na makĩria tũkũiga gĩcicio. Nĩ njũĩ warigwo gĩcicio gĩkuongerera space atĩa. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũ-reflect, na reflection ĩno nĩyo ĩtũmaga rumu yoneke ĩ nene, na angĩkorwo ndũretĩkia tageria wone. Rĩu reke tũingĩre metha-inĩ iria tugaga nĩ cia ũnene wa gatagatĩ-inĩ. Haha wĩna wĩyathi mũingaingĩ, ũbataire kũiga sofa ĩmwe na love seat ĩmwe kana gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe kando. Kũrĩ mũigana wa rumu ta ĩno ũkũhota kũrehe balance, mwena ũmwe ũtwe wa kũhurũkĩra na kũhorera, naguo ũcio ũngĩ wa gũteretanga. Haha ona wĩna wĩyathi wa kũiga ka bench kana puff, na ici nĩ cia kuongerera handũ ha gũikarĩra wona ageni moka. Wona waiga indo ta icio, ndũkariganĩrwo atĩ ũkũrehe o furniture kũringana na kana nĩ gũgũtigĩria space ya kũigana ya kũhĩtũkĩra, na no ũtige o nginyagia fiti 2 nginya 3 nĩguo ndũgekore ũgĩthiaga na mwena wĩ gwaku. Angĩkorwo nĩ ũrarigwo design ũgũbanga indo ici ciothe nayo, hũthĩra njĩra ya L shape kana ya U shape. Weka ũũ ũgũkorwo bangĩte rumu yaku ta interior designer wa kĩrĩu. Reke rĩu tũmũrĩke metha-inĩ nene. Haha rĩu wĩyathi ũrĩa wĩnaguo tiga tu, no tondũ tũtikwenda wĩige indo o ciothe ningĩ, thiri nĩ kũiga o nginyagia sofa 2 kana 3, gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe, ka bench ona ottoman. Thiri ĩngĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ, wona warehe furniture icio ndũgacige o handũ o hothe. Aca, gayania. Reke mwena ũmwe ũkorwo nĩ wa ma stories, naguo ũcio ũngĩ ũbange indo ici tarĩ handũ ha kũhurũkĩra hahana o kũhorera. Na tamaka, kaũndũ gaka kangĩtũma wĩigue ũkĩ-experience mood itiganĩte o wathama o kona o yothe. Nĩ wega kũmenya atĩ ũgĩbanga metha-inĩ o yothe, nĩ wega gwĩciria ũhoro wa rangi, mũigana ona balance, tondũ ningĩ furniture ici ibataire gũtwarana, kũingĩrana ona kũnyitana ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩguo tũtige rumu icio nĩ cia metameta gũkĩra o kũiga indo ici, tũtingĩtigana thutha kuongerera indo ta throw pillows, throw blanket, mĩgeka ona indo cigana ona cia decor. Ririkana atĩ gũbanga indo ici to kũihũria o space o yothe. Aca, nĩ ũrĩa ũrahota gũikara kũndũ gũtahana crowded, tondũ ningĩ nĩ wũĩ ũrĩa meciria mateng'eraga mangĩkora handũ ta haha.
ugibanga nyumba yaku na thirisho twa kuyira wiciria ni andu aigana maraikara nyumba ino, ni activities iriku ihanikaga guku, ona urio kwenda rumu ino ihuane. Mwisho kiria gitumaga tuingire rumu ibangitwo ni andu mathomeire interior decor no gubanga indo o tu kuringana na muigana wa nyumba. Nituwe ni wakenio ni design icio twa kuyira umuthi, na niturona ni urenda muno motaro makiria ukuruta, kiria ukurehe na ugubanga atia. Ndugakimake ona hanini, tondu timu itu ya interior decor mesheba gugutangikira. Iyera maundu macio twa kuonia na uthakarie ushanjamukite. Icio nicio furniture pieces ugirehe gwaku. Na tamaka no wendire gukwama guthakaria mucii waku. Tondu to thiri ici tukureheire no ni nginya timu itu njega ya interior decor rungu rwa iFundi Home Services aria mokaga magacenjia kaimana muonere wa mucii waku. Araniria na ithwe o umuthi niguo tukunyite guoko. Ginya hau tukinyite ni segment iriku hihi igukenetie muno kanega kumenyithia kaundu utarowi twandikire ndumiriri kana tuhurire thimu niguo tuteretange hamwe. Kwa ihinda riri reke twambe tuhanyuke turuge gitunguru gitanacura, wona twacoka guthie na mbere gukuririkania events tukubangeire ica ikuhi. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na guta mutugo o mundu ni murore. Gicigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Msiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite, undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Woza moka laizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Tumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254.
wa mwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Atia tigathiĩ na mbere na gũcokia ngatho mũno nĩ gũtwĩrorera na ngwĩre nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa watũgambĩria tũkũnyite guoko tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩoneki gitũ nĩ twacokereria. Rĩu ngwenda tũthiĩ gathabarĩ ga gũkuonia events tũbangĩte na ciothe tũthondekete tũkwĩcirĩtie. We ũracaria mweke wa kũigithia nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre, reke tũcione. Tũkoretwo tũgĩtabania signature bus tour na masterclass series citũ kwa mĩaka ĩtanyihĩire 13 kũrĩa tũheaga aigithia mweke wa experience properties maitho kwa maitho. Nĩ tũkeneire kũrehe makiri ma aingĩ na magakenera icera rĩrĩ mũno. Aya nĩ andũ kuma mĩena ĩtiganĩte na gũkũ nĩkuo makoretwo magĩcamania na ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ tũtaroraga bus tour kana nĩ mũndũ ũreciria ũrĩa kwanjia thabarĩ ĩno, mũigithia wa mbere ona wa kwaramia ũigithia wake. Thikĩrĩria wĩira wa arĩa manoka magũcamithie ũrĩa mũthenya ũyũ ũhanaga. Reke tũigue maingĩ. Kũigithia na property no kũrehe gĩkeno, no gũcaria gacĩra gaku thoko-inĩ ya real estate gũbataraga ũũgĩ na ũmenyo. Na nĩkĩo bus tour na masterclass series ya tabarĩra ya twake ũikaro waku na Muthoni ĩdisainĩtwo kũrehe clients hakuhĩ na mĩeke, motaro na kĩrĩa gĩothe marabatara nĩguo gũtua matua mega. Mũigithia o wothe ũkaga bus tour akoragwo na mweke wa explore properties ikondo prime, kuona ũthii wa na mbere na maitho na kũmenya value ya ũigithia o wothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kwa Appreciate Project
buroti na arĩa marigainie nacio ta gũthiĩ kwĩyonera na maitho kĩndũ ona bronchos na gũtũmana gĩtangĩkinyanĩria. Makĩria ma gũcera properties-inĩ ici, kĩrathi kĩa masterclass nĩ kĩhotithagia clients kũũmbĩrĩrwo ũũgĩ makĩria ta wa mbeca, interior design, mũhuko na gũtaũkwo maũndũ mothe ma ũigithia. Nĩkĩ hihi ũtabataire kũhĩtũkwo wa gũka na masterclass? Gũcemania na legal officers maitho kwa maitho ũrĩa ũgũgũteithia kuma contract, succession, nginyagia title. Matigagĩrĩra nĩ wamenya kinyi kĩrĩa ũragũra nĩguo kũgitĩra ũigithia waku hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩ kũrĩ financials arĩa makoragwo meharĩirie gũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ ta mortgages, mĩbango ya installments, ona njĩra njega cia kũgũra property ya kĩroto gĩaku. Ũigithia waku na thayũ wa meciria. Nao kinya nĩ property developers magũtwaraga ikinya gwa ikinya kũrĩ harĩa ũrenda kũigithia kũhĩtũkĩra layouts cia project, design ya gũkuonia ũrĩa mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũngĩhana. Oho nĩ tũrehaga service providers a internet, utilities na waku ũgakorwo connected. Solution experts agũkuonia njĩra hũthũ ũtekũhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na oho tũkarehe insurance providers nĩguo magũtare ũrĩa ũngĩgitĩra property na family yaku kumana na mogwati o mothe. Thayũ wa meciria ũkĩigithia. Tua ĩno nĩ andũ mena mũbango wa ũigithia na kũmenyana nao wa bastua ũgĩthira ũguo bio paga ũkĩte ĩndĩ ũkoragwo thayũ wa meciria. Ũguo kana ũrenda kũgũra buroti ya mbere, kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ kana gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, menya atĩ bastua na masterclass series ĩno nĩ yaku. Ndũkanajini rĩngĩ, mbũkũ gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ ũke experience mũthenya ũyũ. Nĩ ndenda tondũ ingĩokire tene rĩu ona ndĩraigua njereirwo gũka tondũ ko nĩ ndori nĩ ingĩokire tene tondũ niona maũndũ marĩa ndona ndamaka tondũ nĩ tũkona nyũmba yakwa ndĩrathimaka nĩ ndona maũndũ meru ti marĩa tũmenyete ma nyũmba. Nĩ ndona models cirakwo nyũmba ũkaingĩrwo nayo ũkamaka. Ona ndirĩ ndaigua ũrĩa mũtuĩkĩte ũmũthĩ andũ a signature bastro ya property show. Wĩroreri ndiũ nĩkĩ kanyũmba ũikarĩte thĩ waria ũthi wethi andũ aya show nĩthome hĩndĩ-ĩno ĩrĩa magũtua wĩroreri andũ aingĩ twacĩa maũndũ maingĩ. In fact ndamenya maũndũ itaroĩ. Ona noguo ngwĩraga my friend, ona to gũka kuona tu bado wacamania na networking ingĩ ĩrakũhe maũndũ mangĩ kinya ndamaka tondũ ona noyo kũnjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ wega no ũgũre gũkũ, nĩ arakwĩra gũkũ kũroima mbeca ici, no ũgũre gũkũ ũkomborithie mbeca ici tondũ gũkũ kũhe nyũmba igĩrĩ handũ ũgũre gũkũ nyũmba ĩmwe ũguo. Koguo nĩ ona kwĩna andũ angĩ me mbere yaku mekĩte maũndũ me gũkũ, koguo nĩ ũrathiĩ ũgacamania nao na magakũhe maũndũ wĩ ũtaroĩ. Na reke ngwĩre ũtoimagarĩte no uge kwanyu mamu wanyu no ũyũ ũrugaga wega ũroka ũkona maũndũ meru. Kwanza Tatu City, I don't know, Tatu City is in another world. Ona tũkũragia tũrĩ o Kenya, in fact twerwo to Kenya twĩ Rũirũ. Twaigua kabete ya gweto twĩciragia kũndũ kwĩna serene environment,
na kũihũirwo nĩ ũthaka wa rĩera ona mĩtĩ. Na nĩ matondu ũguo nĩguo Kabete yũĩkaine. No hihi ndĩrakũiyĩra cia gũkũ nĩkĩ? Niĩ ndikenda ũhĩtũkwo nĩ open day ya gũgoka kuona projects irarũgamio Lower Kabete. Handũ hena units thaka piũ cia kuma studio nginya 2 bedroom. Na tamaka, wona watua itua rĩa kuoya nyũmba gũkũ, wĩikarage kana wonjorithagie, ndũrabatara kũmakio nĩ mĩthiĩre, tondũ ũrakinya ũhũthũ mũno kũndũ ta Westlands, Gigiri, Waiyaki Way, ona gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mweri ũyũ tũrorete wa kana, nĩ ũgoka wĩyonere projects ĩno tũkoretwo tũgĩkwĩra. Na wona woka na ithuĩ, ũgakenera offer cia mũthenya ũyũ. Ũtige ona warĩha deposit icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Na niĩ ta Muthoni, ndĩrendera nyũmba ici nĩ ũndũ wa bei na product ĩrĩa makĩte. Thikĩrĩria maingĩ. Lower Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũndũ gwa kahinda rĩu kũgucĩrĩirie aikari maracaria nyũmba cia kĩrĩu ciĩ kũndũ kũhoreru na oho kũhota gũkinya taũni nene itiganĩte ta Westlands, Gigiri ona gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ũhũthũ. Aigithia aingĩ marorĩra gũkũ nĩ gũkorwo kũrakũhe semi-rural feel. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga wĩ kũndũ kũhana taũni no ningĩ gũkarigicĩrio nĩ ũthaka wa mĩtĩ na rĩera rĩtheru. Hihi ndĩrakũhe maya mothe ma Kabete nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũgũbangĩire tour ya open day mambura-inĩ tũrorete ma Easter ya tarĩki 3 mweri wa 4. Wĩonere project ya wĩigithia wa nyũmba cia kuma studio 1 bedroom ona 2 bedroom na thogora tamaka no thĩ wa mirioni 2 tu. Nyũmba ici ithondeketwo na mũtukanio wa mũikarĩre wa kĩrĩu igacoka ikarehwo ngoro-inĩ ya Lower Kabete. Gũtiramakania kana wĩ mũigithia wa nyũmba rĩa mbere, wĩ mũigithia mũnini kana mwĩthĩ, kana ũrenda kwandandũra wĩigithia waku wa thoko ya real estate. Ũma nĩ atĩ project ici ithondeketwo igwĩcirĩtie. Nĩ ũgoka wone mũbango ũyũ wa kwambatĩria kũndũ gũkũ na amenities ta gym ya kĩrĩu, kũndũ gwa gũteng'erera, social corridors, nĩguo wone nĩkĩ wĩ kwega nawe. Wona woka mũthenya ũcio wa Jumamothi, ũkeyonera project ĩno na maitho maku, ũrie developer ciũria ciothe wĩnacio, tũtindanie nawe, na makĩria ũthondeke arata erũ amwĩcirĩrie ta waku, amũtugaga andũ no indo. Ũka wĩ wiki, ũka na mũrata kana arata, ũka na family, tondũ mũthenya ũyũ nĩ waku. No nĩguo gũkũmbũkĩra gĩtĩ gĩaku tene, mbathi ĩtanaihũra, aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ nĩguo twandĩke rĩtwa rĩaku. Anjia kũhũra mbica ũgĩikara kana kuonjorithia gũkũ. Nĩwe yetereire. Kana wĩ mũigithia na nĩ ũkoretwo ũgĩcaria kĩndũ twĩtaga unique, kĩndũ kĩa mwanya ta ka holiday villa gaku handũ o ũguo. Salia Country Resort and Holiday Homes ĩrĩa ĩ gĩciko kĩa ũmbunge wa Makũyũ, kaunti ya Mũrang'a, makũreheire mweke ũyũ na nĩ hĩndĩ mburoti ici irateng'ererwo kamũira ground breaking ĩtabanio. Wa mbere ngwenda ũmenye kaunti ĩno ĩrigicĩirio nĩ ũthaka wa mĩtĩ na ngirini. Ũguo nĩ mambĩte gwĩciria thayũ waku na handũ ũrĩũragĩra ũtagũtuma thabarĩ nene. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ nĩ tũrakũbangĩra tour ya mwanya, ũkagĩa na mweke wa experience kũndũ gũkũ na maitho maku. Ũthiũrũrũke kona ciothe na ũtige nĩ weyoera kĩenyũ gĩaku. Na angĩkorwo no wende private site visit, onayo no tũkũbangĩre. Wĩyonere ũgemu wakuo, narĩ ũgoka ũceracere hanini, tũmenyane, tũthikĩrĩrie makĩria.
Wĩigithia wa nyũmba no ũrathiĩ ũcenjetie, o ũguo mahinda marathiĩ macenjetie. Hihi waneyũria nĩ kũna ũrĩa ũngĩigithia na holiday home, na makĩria ũkahota nginya kuonjorithia nayo. Bas, rĩu nĩ tũkũrorete. Face ĩno ya mbere ya Holiday Villa 18 nĩ cia bedroom 4 mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a, iria ĩkũheaga privacy ya kũigua wĩ mũciĩ na oho gũkenera amenities cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ta hũra mbica ũgĩũkĩrio gũkũ nĩ thauti ya tũnyoni. Wahingũra ndirisha kana mũrango, ũkona ta riũa rĩarire nĩ ũndũ waku. Rĩu ta hũra mbica atĩ warora mwena na mwena, no ũthaka wa mĩtĩ na rĩera rĩhoreru ũragũtũnga. Rĩu ũguo nĩguo location ya villa ici ĩcagũrĩtwo ĩgĩgwĩciria. Kana wĩ mũgendi wa holiday, kana wa conference, o mũikarĩre wa gũkũ ũdisainĩtwo nĩguo kũhoreria mwĩrĩ o hamwe na meciria. Wĩ ground floor handũ ha kũingĩrĩra hara kũnyita ũgeni, gũgũtwara lobby na ũtheri wa kũigana. Oho maitho maku magacamania na dining area, living room ya ũnene wa kũigana, na iragũtwara terrace-inĩ kana rũgĩka-inĩ rwa kwĩyonera ũthaka wa nja. Oho hamwe na riko rĩa kĩrĩu rĩragũtwara handũ ha gũtabanĩria ũtheru, bedroom ya mũgeni, ona rumu ya mũruti wa wĩra. Wona waingĩra upstairs, bedroom ya mbere na ya kerĩ irahũthĩra family space ĩmwe, na oho igũrũ rĩrĩ nĩ kwa master bedroom ĩrĩ na handũ hega ũngĩtua wabici yaku ya mũciĩ. Na rĩu kũrĩ we wendete views njega, o kona ya nyũmba ĩno nĩ irakũhingĩria ũndũ ũcio. Wĩta mũikari kana mũgendi, ũgũkenera swimming pool igĩrĩ nene, kũndũ gwa kwĩnogorera kwĩna indo ciothe na cia kĩrĩu, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, nyũmba cia entertainment, spa, handũ ha gũpaki ngari, backup ya thitima, ona ũgitĩri wa mathaa 24 nĩguo gũkũhe kũiganĩra na thayũ wa meciria. Makĩria ma kũhurũkĩra villa-inĩ yaku, no ũkenere fine dining njega mũkawa-inĩ wa villa ici, na iria igũkorwo igĩrĩ cia gĩkĩro kĩrĩa wĩriragĩria. No ũnogore magũrũ kũhĩtũkĩra mĩbutĩti ĩthondeketwo wega, ũnyitanĩre na arĩa angĩ mĩthako-inĩ, na kana mũroka conference, kũndũ gũkũ gũkanyita ageni andũ makĩria ma 500. Rĩu wona watuĩka ũmwe wa igithia gũkũ, gũgũtuĩka makĩria ma mũciĩ, nĩ harĩa mũikarĩre wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũhoreru, ona gũcera irĩcamanagia. Groundbreaking ya villa ici nĩ ĩkuhĩrĩirie, ũguo book gĩtĩ hamwe na site visit yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra wabici itũ ya First Avenue Properties, nawe ũkinyithie kũgũrũ kũndũ o mũthenya ũraigua tarĩ getaway. Faida ya mũndũ ũrĩa ũkũigithia gũkũ, wa mbere nĩ atĩ we nĩ woka na family yaku, na nĩ wĩna nyũmba yaku gũkũ, mũrĩikaraga ta mwĩroraya, tondũ mwarĩkia maũndũ marĩa mothe mũreka kĩroko, mũkĩenda gũthiĩ breakfast, mũgũthiĩ mũkore breakfast ĩthondeketwo wega biũ. Hĩndĩ ya ranji ya kinya the same, dinner ya kinya the same. Okorwo ndirenda kũrugĩra gwaku nyũmba, okorwo ndĩrenda kũrugĩra gwaku nyũmba, ũrĩkoraga maũndũ mothe harĩrĩirio kũu. No okorwo nĩ ngwenda kũ-order no order na mandehere gwaku nyũmba. Makũrehere nginya gwaku nyũmba. Okay. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gũkũ, nyũmba ĩno yaku no ũtũnengere ta management ya Saria, ithuĩ twethe mũndũ wa gũkombora. Rĩu kĩrĩa ũrĩcemanagia nakĩo nĩ mbeca bengi-inĩ yaku, cirĩma thĩinĩ wa kĩ? Wa nyũmba ĩno yaku. Koguo tũtiraria tu holiday home yaku wewe ũka gũikara atĩ ndoka Dithemba nyũmba ĩkahingwo ĩgathiĩ. Tũraria ũhoro wa holiday home ĩrĩa nginya mbeca nĩ ĩrĩkũrehagĩra. Koguo angĩkorwo mwaka mũgima nĩ waga kamweke ga gũka holiday home yaku, kana ndĩrenda gũka maita merĩ matatũ, thikũ icio ingĩ nĩ gũkomborithia, na nĩ ithuĩ tũragwethera mũndũ wa gũkombora. Right? Tũgeka maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩka, we kĩndũ kĩrĩa ũrĩonaga no mbeca. Na tũtirarĩa tũnini Muthoni, nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca njega. Nĩ mbeca njega.
noguo niguo twakinya muthia wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ kũhĩtũkĩra spaces iria tũgũthakara ithaka no nĩ nginya cia gũkũhe mũikarĩre mwega. Ũmũthĩ twakinyithia magũrũ maitũ neighborhood ikũrĩte na gĩkĩro kĩnene na igathiĩ na mbere kũgucĩrĩria ũigithia. Ithuothe twekora tũgĩgucĩrĩrio nĩ designs, finishes ona tũmaũndũ tũnini tũtũmĩte mĩciĩ ĩthakare. No ningĩ makĩria ma ũthaka tũmbũrania kĩndũ kĩmwe kĩa hinya atĩ o mũciĩ o wothe wa gũtũũra wanjagio na mũthingi mwega tondũ gũtiramakania decor ya gwaku ĩhana atĩa ona gĩkĩro ũthakarĩtie nyũmba yaku no ũtarĩ na mũthingi mũrũmu no kwa ihinda inini tu maũndũ mothe maharagane. Amu mĩciĩ ĩrĩa ĩtũũraga na ĩririkanagwo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo balance ĩrũmĩtie thĩ ona ĩrehetwo muoyo. O nginyagia kiumia gĩũkĩte reke tũthiĩ na mbere gũthoma, gũikagia maitho kabere ona gũthondeka spaces irakũhe thayũ kuma na thĩinĩ. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera nyũmba-inĩ thaka makĩria igwetereire ũtuĩke mũigithia wacio gũkũ Westlands, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye. Meme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.